Itũra-inĩ rĩa Kĩrathani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a nĩkuo mũtumia wa mĩaka 30 ũĩkaine ta Stella Njeri Kĩnyanjui athikĩtwo. Nginyagia gũkua gwake, Njeri ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ka Ngai kana kĩgoco, na kũringana na aikaria gũkũ Kĩrathani, wĩtĩkio wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ ndũmetĩkĩrĩtie gwetha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ wona marwara. Ũrĩa arakari mũno katwaria andũ a Kĩrathani kanitha yo ohingwo kabisa. Ithuĩ kanitha witũ nĩ tũthiaga thibitarĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ warwara tiga gũikara mũciĩ, thiĩ thibitarĩ nĩ tondũ Ngai akĩhe ndagĩtarĩ ũgĩ ndamũheaga ũgĩ nĩ kũrita gwake. Kũringana na Cecilia Mahinga ũrĩa nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ, akunyĩirwo nĩ andũ a itũra atĩ mũtumia ũyũ akirie kũheo mwana na nĩ aregete gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩa abithaa ũyũ amũtwarire thibitarĩ-inĩ ya Maragwa kĩa hinya na ambulance, no makinya akĩrega kũrigitwo kaimana gũkũ akĩnyitwo mbaru nĩ mũthuri wake, kũrĩa mawahũndũrirwo na mũciĩ na makinya Njeri agĩkua hau hau. Thĩna ũrĩa ũroragire Stella ndangĩrakuire ko ararĩ moko-inĩ maitũ, ndangĩrakuire ko nĩ ararigitirwo, rĩu arakuire nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ na nĩ ũndũ wa kũmũrekereria tũrĩ community. Nĩ ndamũria na gĩtĩo mũtũnyitĩrĩre na mũrute andũ acio othe mũtikamahithĩrĩre mathondekwo amwe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikaria gũkũ Kĩrathani hamwe na CC wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Bai. Mũirĩtu ũcio agĩa nda, we agĩthiĩ thibitarĩ akerwo ĩhĩ we ndũgũthiĩ thibitarĩ, ĩyo ti fairness, koguo ũcio nĩ ũhinga. Bai ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa CC othe ha ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ cia kaunti augĩte nĩ mandĩkĩire mũtahi Kagwa marũa ma kwenda andũ ta aya gũikio ngono, kuona ũũ nĩ kũiga ũtũũro wao ũgwati-inĩ. Ngai ndĩmwĩre tondũ mũrona tarĩ itherũ, niĩ ndinauga mũhinge kanitha yanyu, hoyai piũ, no mũndũ arwara nĩ wa Bai, atĩ mũndũ arwara nĩ wao, mũndũ arati wanyu. Niĩ nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Murang'a County, mũndũ wothe mũrwaru in Murang'a County nĩ wa minister. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrathani Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.